Kuongerereka kwa namba ya andũ taũni-inĩ itiganĩte na makĩria iria irathiĩ na mbere gũkũra ihinda-inĩ rĩrĩ nĩkuo gũcũngĩrĩirie thĩna mũnene wa gĩko ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩyumĩria taũni-inĩ nyingĩ, gũkũ ũndũ ũyũ ũgĩkuruhanio na kwaga mĩbango mĩiganu ya gũthingatithia ũtheru. Taũni ya Keno kauntĩ-inĩ ya Murang'a nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kwoguo namba ya aikari ĩgathiĩ na mbere kuongerereka na gĩkĩro kĩnene gũkũ nakĩo gĩko gĩkĩingĩha mũno kuona gĩkoretwo gĩgĩteo mĩkĩra-inĩ ya barabara o ũndũ ũmwe na njĩra cia maĩ ma gĩko. Nĩyo taũni ĩrĩa ĩrĩ ingĩrĩro-inĩ rĩa kaũntĩ na nĩ tũĩ wega ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na ta mbeũ njĩthĩ mũtongoria wa yuthi nĩ arorire arauga tondũ tũtirĩ na ũhoti ũcio wa gũtwara maũteithio maingĩ kũrĩ bamĩrĩ citũ na aciari na aikari a Keno Town, nĩ wega twĩrutĩre tũrute hinya witũ nĩgetha tũke tũteithie thĩinĩ wa ũtheru. Mamenye ũrĩa mangĩ dispose mask tondũ tũkĩrogota takataka Keno nĩ twakorwo na hard time ya kũrogota mask nyingĩ mũno na andũ matiũĩ ũrĩa magĩrĩirwo kũ gũte mask ciao. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ rĩu gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a manyitanĩte na muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra nĩ matheria taũni-inĩ ĩno na oho gũthomithia mũingĩ bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra gũthingatithia ũtheru. Kuma Makũyũ nginya Maragwa mborera ĩkoragwo ĩ ĩmwe no nĩ tũhe atĩ MCA witũ rĩ atuone hatũrita mahuti marĩkũ tondũ mahuti ma thĩinĩ wa wiki ĩmwe matingĩiyũra haha ũguo matingĩaga gũkorwo mataiyũrĩte haha ũguo na makorwo me maingĩ tondũ makũ gũtirĩ mborera. Wagi wa kĩara gĩa gũte gĩko taũni-inĩ ĩno ya Kenol arĩ guo mũhĩnga mũnene kuona atĩ gĩko kĩingĩ kĩũnganagio na gũteo gatagatĩ wa matuka na mĩciĩ ya andũ. Ona kũrĩ ũguo thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yũrĩtio gwaka kũndũ gwa gũte gĩko mĩkĩra-inĩ ya barabara na oho gũtigagĩrĩra atĩ nĩ mongania gĩko kĩu mahinda kwa mahinda nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Kĩara kĩone mũndũ wa kũmanage kĩmenyekage nĩ mũthenya ũrĩkũ gĩkuoywo, mabangane na arĩa marehaga mborera, mũthenya ũyũ watuĩka nĩ wa kũrehwo mborera, mũthenya ũngĩ ũgatuĩka naguo nĩ wa kuoywo. Nĩ ingĩhoya thirikari itũ ya kaunti korwo no ĩkorwo na mũbango ũrĩa ĩngĩhota gũtwĩkĩrĩra bins around the town. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Keno gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtau.